Wa tene akiuga nĩ ũratihia ũthii wa na mbere rĩrĩ nake Kalonzo Musyoka oigĩte ndeharĩirie kunanĩra njũng'wa na President Ruto na magacemania irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa ũtanyĩtwo gũkanyongwo rũciũ bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wa kũnyitĩkana na ndawa cia kũrebia kũrĩrĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie mwana wao acoke gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ erĩ arĩa nĩ mwana na mama we gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathũ na Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Na thirikari ya Kirinyaga kuga waki wa thoko ya Kutus no nginya ũthiĩ na mbere ona thengia wa onjoria amwe kuga matikwehera harĩa ĩrenda gwakwo. Na macio no matemo ma riboti iria tũgũthagathagĩirio ũtukũ ũyũ. Tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra ĩithĩranĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Twambĩrĩrie mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ orĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũtigana na kambĩini cia tene na ithenya-inĩ rĩu maheane kana maheane kanya ga gũkinyanĩria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos, Raila augĩte bũrũri ũkunĩkĩtwo nĩ itu rĩa ũteti rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na gũtihia ũthii wa na mbere. Raila ningĩ nĩ acokereire ndereti ya ithurano iria akoretwo arĩ mũhũranĩri wa president, akiuga atĩ nĩwe ahotaga no akaga kwanĩrĩrwo. Igongona rĩa mathiko ma Colonel Retired James Gitahi marĩa mahanĩkire kaunti-inĩ ya Machakos rĩrehire hamwe atongoria na ateti marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe nao arĩ nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia kambĩini cia tene na ithenya-inĩ rĩu akiuga atĩ thirikari ĩbatiĩ kũheo ihinda yambe ĩkinyanĩrie ũthii wa na mbere. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Maanake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Hamwe na ũguo Raila nĩ okĩrĩirie arĩa makoretwo makiuga atĩ President William Ruto abatiĩ kweherio wabici-inĩ, akiuga atĩ bũrũri ũrĩ na mathĩna matiganĩte marĩa marabatara kĩhonia kĩa naihenya. Aende alafu nani ifanyike mbele pale, Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale, baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja, 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa. Ihinda-inĩ oro rĩu Raila nĩ anyũrũrĩtie rĩtana rĩa seneta wa Murang'a Joe Nyutu ũrĩa wĩrire Raila etĩkĩre kũnyitana na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na eherere Ruto. Raila akiuga atĩ akoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda iraya na ũguo arĩ na ũmenyo wa itua rĩrĩa rĩngĩkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much. Kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na na Kalonzo. Wewe vile nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩonekanire gũtetera Raila na atongoria angĩ a ODM arĩa matararĩ hamwe na president icera-inĩ rĩake gũkũ Nairobi, akiuga atĩ ngirimiti ĩrĩa marekĩranĩire ndĩrabatara marũmanĩrĩre na president, ĩndĩ nĩ ya kũhũthĩka ta gĩthimi gĩa kana president nĩ araruta wĩra na kana hihi nĩ arahingia ciĩranĩro iria cirĩ ngirimiti-inĩ ĩyo. Baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. The only problem is that some of that marking scheme does not belong to Raila and Ruto. Like disbursing money to County Sifuna, that is your job and my job. That one we must do. We cannot leave it to them. Raila ningĩ nĩ arurumũrĩte ndereti ya kana nĩ akoretwo akĩhota ithurano-inĩ iria anarũgama gĩturwa kĩa ũpresident, akiuga atĩ no gĩthurano kĩa mwaka wa 2002 kĩarĩ na waragania. Kwa hivyo mimi usiniambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi, sijatangazwa tu. Nakĩo kĩũria gĩa kana Raila nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident mwaka wa 2027 no ũndũ ũngĩ uma mĩario-inĩ ũmũthĩ. Raila akiuga atĩ to nginya akorwo irebe-inĩ na mũno angĩkorwo bũrũri ũgakorwo ũgayũkanĩte kumana na mĩtangĩko ya Kenya. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo watu wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Unasema Raila ni mzee sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka oigĩte ndarĩ na methugunda oro mothe ma kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto, akiuga nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra nake ndebe-inĩ mwaka wa 2027. Oho hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ morĩtie thirikari ĩcokererie arĩa othe kana ĩcokerie arĩa othe moire ibandĩ na ciringi 300 mbeca ciao thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kweherio kwa marĩhi maya. Kama wewe ni mzazi ambaye umeona vile tumesumbuliwa na maneno ya CBC, unataka hiyo system ikuwe fix, macho yako 2027 angalia nani? Itakuwaje rais akienda mahali sisi tunaibiwa masimu, tunaibiwa vibeti, tunafanya pickpocketing? Unajua Rigathi Gachagua alisaidiwa sana na chama ya Wiper. Na huyo ni mzee ambaye ako na heshima na ako na shukrani. Tunaomba waongee vizuri ili si tushikane. Tutoe jamaa huko State House one term. Nani wangapi wanaamini Kasongo ni one term? In order for there to be consistency and to Kenyans to take you seriously, basi rudisha kila mtoto wa Kenya amelipa 300 shillings upata ID, arudishie hiyo pesa. Because orodha iko. Orodha iko hapo. We want to see that refund. Hao watoto wapate 300. 300 can help them. Ndio walikimbizana na Ruto wakamwambia, sisi hatutaki 20 million ile umepatia Bishop Mwai. Sisi tunataka tu lunch. Don't mind kama ni tukutane tuseme huyu ndiye atakuwa chairman wa IBC. Tuangaliane hapo. Yeah? Mtu ambaye hatatumika vibaya, we can meet over that item alone. Lakini beyond that ni kungojeana 2027. Rĩu tũgĩtigana na icio tũmũrĩke riboti yake haha. Rĩrĩ no mathaa oro manini matigarĩte Margaret Nduta ũrĩa nĩ mũkenya ũtuĩrĩirwo kĩnyongo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam akorwo akĩnyongwo. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ gũkũ Nairobi makĩenda thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno na ĩteithĩrĩrie Nduta ndakanyongwo. Mwandĩki witũ Nduta wa Mbuthia nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Bamĩrĩ ya Margaret Nduta ĩrĩ na maithori rĩrĩa yetereire gũteithĩrĩrio kũhonokia mwana wao ũrĩa ũtuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ bũrũri wa Vietnam thutha wa kũnyitĩkana na ndawa cia kũrebia mũhuko-inĩ wake. Makiuga mũhuko ũrĩa anyitirwo naguo ũrĩ na ndawa cia kũrebia nĩ gũcenjanĩrio acenjanĩirio arĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Nduta anyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Vietnam mwaka wa 2023 arĩ na ndawa cia kũrebia kũrĩa atuĩrĩirwo itua rĩa kũnyongwo nĩ igoti rĩa bũrũri ũyũ rĩrĩa rĩtigĩtie mathaa oro manini rĩkorwo rĩgĩkinyanĩrio. Msichana anafaa kunyongwa kesho, amebakisha masaa ambapo sina uhakika ni masaa mangapi, ili huyo msichana anyongwe. Mkenya mwenzangu, mwanamke mwenzangu kutoka nchi ya Kenya. Ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ kũrĩa mauma marũrũngane nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya maũndũ ma na nja, no mũrũrũngano ũyũ nĩ ũrũgamirio nĩ maabitha a borithi makiuga arũrũngani aya matiuma na rũtha rwa kũrũrũngana. Nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno na ĩteithĩrĩrie Nduta kũrĩa marauga president ena ũhoti wa kũrũgamia ũndũ ũyũ angĩtĩkĩra kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam. And we started for this movement to plead with the government of Kenya to search for justice for this girl. Just one phone call from the President of the Republic of Kenya is enough to save that life. Nchi hii Tuko na President Dr. William Samoei Ruto. Tunakuomba, tunakuomba. Najua hii haitakufurahisha. Najua unapenda nchi yako. Nakuomba kwa heshima, Dr. William Samoei Ruto, huyu mama anaitwa Margaret Nduta aweze kurudi katika nchi yetu. Kama ako na hatia ahukumiwe akiwa nchi yetu. Na saa hizi tunaongea hivi, uhai wake unahesabiwa madakika. Naomba tu tusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko. Naomba tu mtusaidie mtoto wetu arudi nyumbani. Oho nĩ morĩtie thirikari ithũrime kambuni ciothe cia gũtwara akenya nja wa bũrũri, makiuga imwe ciacio ikoragwo igĩtwarithia na mbere biacara ingĩ no makehithania na gwethera andũ mawĩra mabũrũri ma na nja. And I call upon this country to review all the agents in Kenya that are doing this. All the agents should be reviewed. We have over 9,000 agents in Kenya. What are they for? Mũmbunge Sabina Chege nĩ aingĩrĩire ndeto ĩno kũrĩa orĩtie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri na maũndũ ma na nja ĩtarĩrie nĩ atĩa gwathire Nduta agĩcenjanĩrio mũhuko wake arĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, akĩenda thirikari ĩhĩke gũteithĩrĩria Nduta kamũira nyongetwo. The committee should reach out to the ministry immediately because, Mr. Speaker, this is a death sentence that is facing a Kenyan. It is urgent. The deadline, I think, was yesterday, 12th. So even if they will not deliver the message, I know because we are going on recess, I would just request that this is immediately passed to the Ministry of Foreign Affairs so that they can start handling the matter and especially reaching out to the family who are on distress, Mr. Speaker. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia. Nĩ riboti ya kĩeha hau ũmwe wa akenya rĩu arĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ na thirikari no wega hihi korwo nĩ yagĩtacũkia ikinya rĩa narua na hihi ĩkĩgerie kũhonokia muoyo wa Nduta, nĩ ũndũ thirikari hihi ĩngĩhota gwĩka na no ĩke. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kĩeha. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Nyathũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa andũ erĩ arĩa nĩ mwanake na mamawe gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ. Kũringana na aikari, Ian Nyarienda ũrĩa nĩ wa mĩaka 30 eikirie irima-inĩ akĩruta muoyo akĩgeria kũruta muoyo wake, nake mamawe Robert Ngugi wa ũkũrũ wa mĩaka 35 akĩgeria kũmũhonokia onake akuĩra irima-inĩ oro rĩu. Erĩ aya makuĩrĩire irima-inĩ rĩa maĩ kũrĩa Ian Nyarienda eikirie irima-inĩ rĩrĩ akĩruta muoyo, nake mamawe Robert Ngugi ũrĩa ũkũgeragia kũmũhonokia onake akuĩra irima-inĩ rĩrĩ. Nĩ ũndũ ũtigĩte itũra rĩa Nyathũna na kĩeha kĩnene, aikari makiuga Ian nĩakoretwo akĩonekana gũkorwo arĩ na meciria maingĩ, no gũtirĩ mũndũ ũrakũranĩte nĩkĩĩ kĩrakoretwo gĩkĩmũthumbũra. Ũmũthĩ nĩtũgĩire na mũtino wa mwanake kũgũa irima rĩa maĩ rĩrĩa nĩ rĩa fiti 120, na rĩrĩa mamawe nake athire kũmũruta nake agwo kuo, no nĩ twateithĩrĩirio nĩ rũhonge rwitũ rwa mĩaki rwa Kiambu Fire Brigade na nĩ twahota kũruta anake acio erĩ. Nĩ tuma na ndagĩtarĩ aitũ othe a Nyathũna, no hĩndĩ ĩyo marutwo nĩ tuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhurũka. Kwĩna kĩriga mũno na ũndũ ũcio nĩ ũrarigithia nĩ atĩa gũthire wa mwanake kũhingũra irima rĩu na akahota kwĩikia. Hena ũndũ wĩna kĩriga. Nĩ ũndũ ũtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩgirĩko kĩnene kũrĩa mũingĩ ũthingatĩte andũ kwĩyaragia rĩrĩa marĩ na maũndũ maramathumbũra kĩmeciria handũ ha kwĩruta muoyo. Ian nĩ arakoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ okonekana meciria make matirĩ mega, no bamĩrĩ nĩ ĩrakoragwo ĩkĩmũtangĩkĩra rĩu koguo na agĩũka kwĩikia irima nĩ gũkorwo ndanoneka agĩũka kwĩikia. Mamawe wĩtagwo Ngugi oiga nĩ egũthiĩ kũmũgĩra nĩgetha tũrore kana nĩ ekũmuokoa. Ohwo mĩkanda na ikarĩra ndoo ũrĩa twĩkaga gũkũ andũ makĩenja marima, aikũrũkio na nyamũ ĩtagwo purĩ, akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia, no he handũ akinyire akira twerana ĩhĩ mwambatie-ĩ ndagakorwo nĩ rĩeraga, no twambatia tũkorire gĩtotu kĩna maĩ koguo nĩ ekũgwĩte. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ nĩ ĩrutĩtwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩhara yetereire ũthuthuria makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho mũno Njaũ ya Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ Njaũ wa Kĩnuthia na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ndũgathengie mũtambo. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping